Ngahiha iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere mwena wa Narok matuura-inĩ ma Ololoipangi na Oloruasi gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ itigĩte andũ 8 matete mĩoyo yao na indo cia mbeca nyingĩ gũthũkangio kwa ihinda rĩtanyihĩire kiumia kĩmwe rĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari kuga ciaigana nĩ ciaigana na gwatha maabithaa a borithi rĩu matũmĩre hinya wa kunina ndũgamano ici. Akĩaria rĩrĩa egwĩkinyĩtie matũũra-inĩ maya, Mutabania wa mĩbango ya thirikari gitaro-ini kĩa Rift Valley niwe George Natembeya erĩte ndũrĩrĩ iria cikoretwo cikĩng'ethanĩra cirugamie haro ĩno na maneane matharaita mothe marĩa makoretwo namo, na mũndũ wothe ũkũnyitĩkana na matharaita maya akĩheo mũkana wa gũikio ngono. Mimi nataka mshale. Bwana DC. Hakuna kazi nyingine tunafanya. Tunapambana na corona na mishale. Hapo. Na tutaipata. Tutaongeza askari hapa. Wala kwenda from house to house. Ila ambao wanapata mshale wanatik. Haimaanishi kwamba itarudiwa mtafute kwingine wakuje waeke ofisi hapo. Tukipata mishale imefichwa kwa nyumba yako na tuliangalia tukakosa, wewe ni mgeni ya serikali. Ihinda-inĩ o rĩu, mũtongoria wa dini ya Gĩithĩramu mwena ũcio Hussein Mohamed nĩ akumithĩtie ngahiha ici, ona gũtuĩka oigĩte wagi wa mawĩra nĩguo ũcũngĩrĩirie ngahiha ici na njĩra nene. Ambalo hatutalala ile bunduki ambaye alipiga mtu hapa. Maana kuna mtu aliwawa na bunduki hapa. Kama uko nayo bunduki na unataka mambo yako kuwa sawa sawa, kwenda tumba kwa barabara. Maana tutaitafuta kila mahali, of course tuko na intelligence kidogo tumepata. Tunataka hiyo bunduki. To demarcate these areas. Ndio sasa ile ofisi ya president ikiwa chini, ambayo ni kofia ya chief, mambo inakufikia kwa haraka kabla mambo haijafanyika vibaya. Na kuomba pia bwana regional commissioner tuweke border committee. Maya makĩhanĩkana kwa mwena wa Lusiru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, kũraire haho thutha wa mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 85 kũragwo na njĩra ya kũrathwo na mĩguĩ nĩ ekinaĩ, magĩcirĩrio gũkorwo na itanya rĩa kũiya mbũri ciake. Njiguire ngui-inĩ ya kũga-rĩ, ndambĩrĩria gũthikĩrĩria. Ndathikĩrĩria-rĩ, nĩguo njiguire mũthuri wa gatatu komaga hamwe nake akomaga kũrĩa gũkoragwo mbũri. Ndaigua nĩ arahũrĩrwo mũrango. Njiguire nĩ arahũrĩrwo mũrango-rĩ, na nĩ ahũrĩirwo mũno-rĩ, ndoya thimũ. Ndambĩrĩria kwĩhũrithia thimũ. Ndehũrithia ũkai. Kũringana na andũ a itũũra rĩrĩ, Macharia wa Nganaga arakuire thutha wa kũrathwo na mũguĩ ũrĩa ũrecirĩrio gũkorwo na thumu, ona gũtuĩka nĩ arambĩte kũng'ethanĩra na mĩitũ ĩno. Wizi umeendelea kwa miaka mingi imepita. Sasa hii mambo imefikia mzee, ni ile kondoo amesanya, amekuwa kwa ajili ya kile kitu amesanya baada ya miaka 10. Kwa maana nyingine iliharibika na wakati ya crisis. Arĩa twaranĩire nao moigĩte atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa kana mũciĩ ũcio kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ, gũkũ ciĩko cia ũici cigĩtherema o gwatuka. Gĩko gĩkĩ nĩ gĩkũmithĩtio nĩ atongoria a mwena ũyũ na kũrĩa mũingĩ kũiga thayũ gatagatĩ-inĩ kao. Ningeomba serikali kuu pia DC wetu wafanye mkutano katika hii area ili tuweze kutatua mambo ambayo tunajua ni kidogo ambayo inasababisha ukosefu wa amani katika kijiji hichi. Kama kuna personal issue ya sisi kati yetu sisi wanasiasa ama wananchi wa kawaida, serikali ichukulie hatua hawa viongozi. It does not matter wewe ni wa rank gani, it does not matter wewe ni mtu aina gani, lakini hii ujinga isikwame immediately. Ribotera Kameme TV, Jeta Getao wa Wajiko.